reke tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Mr. Macharia ari kaundu ukwendete kugweta ndu ndenda utugwetere kaundu kau nigetha ucoke tutaririe atiriri riu andu ahuria biacara othe ane hoteterie tondu tuigua mbeca ciekuo kandu na igua ciekuo ciekuo mbeca ciekuo mbeca ciekuo na ona tutamuhete mbeca ici ri reke njuge undu uria tungihota gutwara na inyui nginya moe mbeca icio ria mbere kindu kia mbere kiria kifataraga he biacara-ini ni skills na kindu kia mbere kiria tumuheaga ni skills umenyo wa kuruta biacara yaku ria keri ni mbeca cia kuruta biacara iyo na tukuheaga mbeca cia maundu meri either kuongerera stock o biacara-ini yaku kana kugura assets kana indo iria ciguteithia kuruta biacara yaku. Ria gatatu niki tungikuhota guteithia nima ndungihota kuruta wira waku ucio wa biacara nginya riria ugakinyia miaka igana wakinyia miaka 60 no kwenda kwanjia kurora uhoro wa retirement koguo nitukuheaga indo cietagwo investment opportunities kana mwena uria ungihota kuonjorithia kono urenda kugura government bonds twina investment arm ito ya fegi iria iguteithia kono kwenda kugura shares nitukuhota gukugurira shares icio twina investment arm ya fegi iria igukuhota guteithia kuruta maundu macio ria kana ukioperate biacara eno ri kindu kiria gia fata muno tondu maundu ni macenjetie muno ni technology na ngiambirie ndi njugire ni wega uhe customer ku a payment platform magura ku indo cia kuri mari kuri hagatia Equity ni gukuhe kindu gitagwo till number nigetha mariha thiku ici gutiri andu marakuwa cash ona ndigwiciria njeri na mbeca cash tha ici mbeca ciothe ci thimu-ini ina kindu gitagwo mobile wallet tukuhe till number customer ku the moka mari kuri haga through that till number ya mwisho ya mwisho yake njuge tutirikanagirie hau twakuhe mbeca na twakuhe investment opportunity na indo icio ciothe ni tukuhota gutwarana nawe tuririti wega miaka yothe na tuguteithie gukora biacara-ini yaku wega biu. Thank you. Hari kiuria ingenda kuria on behalf of audience mundu no aheo roni through till number eno till number eno ri oria customer ku marakuriha kindu kiria ukoragwo on the back end na kuthutha he kindu itagwo credit score yaku ikoragwo igikate na loan limit koguo mari hari ukuingira o thimu-ini yaku *247# no hote kuona roni rwa biacara. Riu reke njuri kiuria kia mwisho kia mwisho very important hindira mundu arahingura biacara ri ni kumataga ni account iriku urahingura fegi nigetha account iria totaru uguo nyono kwi account nyingi na rimwe customer ni arigagwo ati uthia ukauga ndenda kuigura account ya gwika ati ya kuiga bia no in essence ni ya biacara ni kumataga ni account iriku kuhingura gutimataga account iria kuhingura no uhingure saving account kana uhingure current account ya biacara yaku account icio ciothe wa ciagerera marihi maku mothe ma biacara na wendia ukekira mbeca hau account iyo ni guteithia kuona roni na kuona services ciothe cia feki. Thank you muno Mr. Macharia njoke kureganira twina thini wa studio woni wa muthia kana kiuria nigetha tutirihe ndereti itu. Njugire titagwa Wanjiru Grace Mary na njaritwo Nyeri na ningienda kuriria hihia wenzangu aria tuko biacara-ini tondu mundu ni okaga ringi thiini wa Equity akienda roni na ringi ndakoretwo ahingurite ringi account kana en account no ndiri active na arenda ringi an instant loan twika ringi no wage gukiheo roni rugo kwendaga ni tondu wa itumi cia gukorwo ndukoretwo ukibank na hau mundu agiru ni gwika atia ringi ni urenda gukorwo no ukibank nigetha ukorwo we active member no ringi wakiaga no wina biacara na wina biacara kindu kia mbere woka tukuhingurira account na kuhingura account ni free tutigugwitia mbeca
tuguka tucere biashara yaku no turehere statement iria hari kuria uraigaga mbeca cia biashara yaku na o woka uguo automatically tukuhe mbeca ko biashara yaku ni kuhota guqualify ni tukuhe mbeca cia corporate biashara iyo. Thengiũ mũno Mr. Macharia, tuhe woni waku wa muthia. Okay, ne ngwenda gukenera muno andu ni merutaniirie muno bururi witu wa Kenya. Na kana kwina mathina mokaga kana mateguka nie ni ngwenda kwira andu maikare meroho juu na andu meheane thiini wa mawira na njuge atiriri challenge iri okuo tondu gutire hindi challenge igathira as long as kwina biashara na nikio turakenio ni ikwite tondu wa riri it's the option at least ya gutuma mundu hau araguaga ri okire na ngire andu atiriri please mundu reke ikare mwihokeku watigirwo ithabu ri ikara we mwihokeku mbeca-ini tondu ona korwo no weri ndungienda biashara yaku mbeca iriyo mundu ucio urendia thubu ri ukoraga andu aria maroruria thubu ndiwe niki gituma oruria thubu makona tukombe tucariku uguo ndiuka muri muona tukombe tucariku no riu riri arathie kungania ri onganagia tu uri ukurehete cai riu ri ugakora andu ni maraga kwihokeka tondu twori ukurehete cai ni twega na ni tutheru na rikorwo na waruga thubu ri ukaruga thubu mwega tugoka waruga cai ukaruga wega ndirakorire hindi ingi uragura twacietaga ndore no ni popcorn no riu gikuyu agacietagwo ndore ndui uria riokite no undu uria kuriri urakora mundu araruga akaruga cia white akona ehi reke nyongerere gakara ciukeredi ciukeyero twana tuothe gwendeno koguo ri mundu guthia akigiaga na wanduku wa meciria kanyamu karia twetaga sharpener ri riu tito ria kari tene riu ukoraga kangi karekirwo gakari iguru mwana akoiga natakaina ka ngari riu andu mathie makigiaga na ugi wa kwaramia biashara ithakare. Thengiũ muno tukuhinga ndereti tu muthenya umuthi na kiugo kia muthia kuma kuri Mr. Macharia no nguria rigita kiuria no wagweta ni njui ni ukugwetete no hatire thina wa gucokera utwire atiriri o ringi githomo giki urariririo horo wakio kana uhoti uyu wa gwitiria ri ngucemania na guoku ungiingira Equity uge no kwenda gubundithio ni tugubundithia tungikuhe roni ithu tutikuhea roni ati uthi urute biashara ni tugugucerera biashara-ini yaku na tuhote gukinyukia nawe twikuonagia tondu Equity andu aria mekuo ni experts aria twira kuguo ni mekuhota guthii nawe o ikinya nginya makuonie kuria kwina mauru ni megukwira haha iga maundu maikare wega. Thengiũ muno ngwiciria undu uria munene ndathoma umuthi ni ati hindi ria uraruta biashara mbeca oro icio ri no ucige bengi na maguteithie kuonjorithia na njira ingi cire ku bengi-ini kiu nikio githomo kiria ndathoma kinene umuthi ngwihoka ona inyuĩ ni mwathoma kaundu na tuhunjie uhoro uyu matura-ini githitiguo hatire undu ungi nguongerera thiini wa ndereti cia muthenya umuthi nguga nginya gihingu engi muikare na thayo no muno rekei tuthie na mbere na guthoma uhoro wa biashara nigetha tunini uhoro wa kwaga mawira na kuga tutire na mawira njitagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.